Thikũ inya thutha wa bũrũri kũrika nduma-inĩ ndumanu thutha wa thitima kũra guothe mũthenya wa Kiumia, President William Ruto nĩ ambĩrĩirie gũthing'ĩrĩria ministry ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra gwĩka mĩtũkĩ nĩguo kweheria gĩconoko. Ĩno arĩ thabarĩ ya gatatũ thitima irora guothe bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3. Hĩndĩ ya mũcemanio wa ndundu ya mamĩnĩsta kũrĩa ũhoro ũyũ ũrarĩrĩirio na kinyi na kĩhonia gwethwo, President augĩte thĩna mũnene ũrĩa ũracũngĩrĩria thitima kũra nĩ hinya mũkĩrũku wa thitima raini-inĩ iria iraruta hinya kuma kũrĩa thitima irathondekerwo. President arenda thĩna ũyũ wetherwo kĩhonia gĩa gũtũra. Ministry ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra yugĩte kũra gwa thitima mũthenya wa Kiumia gwacũngĩrĩirio nĩ hinya mũkĩrũku raini-inĩ ya mohoro nĩ gũthiĩ Gĩthumo na kũrikia bũrũri wothe nduma-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa yumĩte mũcemanio-inĩ wa ndundu ya mamĩnĩsta, President athanĩte raini ya ũtambia wa thitima ĩrũgamĩrĩre hatarĩ kũnyitithanio na raini ĩngĩ nĩguo thitima ciũra raini-inĩ ĩmwe, raini ĩyo ndĩgacũngĩrĩrie thitima kũra raini-inĩ ingĩ cia bũrũri. Na nĩguo gũkinyanĩria itua rĩrĩ, raini ya ũtambia wa thitima kuma kaunti ya Bomet gũthiĩ kaunti ya Narok ĩgũthondekwo na ciringi birioni 37 na milioni 500 iria ikuma bengi-inĩ ya ũkũria wa Africa nĩyo AFDB. Ũiguano wa gũkinyanĩria mũbango ũyũ ũgekĩrwo kĩrore kiumia gĩũkĩte gatagatĩ ga thirikari na bengi ya ũkũria wa Africa. Oho thirikari nĩ ĩgwatĩire ũteithio wa birioni 8 na milioni 550 cia gũkinyanĩria mũbango wa ũthundũri wa solar ndemu-inĩ 7 cia Kĩambere nĩguo kũhotithia bũrũri gũthiĩ na mbere na kwamũkĩra hinya rĩrĩa thitima ciora. Mũbango ũyũ wa wati 42 ũgũkinyanĩrio nĩ kambuni ya KenGen na no ũgũteithĩrĩria kũiga thitima iria irathondekwo nĩ maĩ ma ndemu iria irĩ mwena ũyũ wa Kĩambere. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.